Maabitha borithi mahithũkĩire nyũmba ya Anne Wambui thutha wa gũkinyĩrwo nĩ riboti ya mĩkana ya njũragano ya mũthuri wake Joseph Muchai na mwĩkũĩrwo wa mbere arĩ mũtumia wake makora Anne Wambui ametereire. Nimefuatwa na polisi hao wote nifanye nini? Lakini nimekuambia kesi ni nini? Kuna mtu ameandika. Sikatai ameandikiwa. Hata yeye ameandika mengi. Yes. Na yule mtu kama hujampata hapa, kazi yangu imetukana nani? Nimechukua yote. Borithi maumana gĩbarũa kĩritũ kũiguithia mwĩkũĩrwo igũrũ rĩgiĩ mateta ma mũthuriwe ũrĩa ũkoretwo akiuga atĩ Wambui arabanga kũmũraga. Thigithigi ĩno ĩkiumana na haranio cia kwenda kwĩgwatĩra ũtonga. Anatumia pesa, ndio sababu anapita akiangalia kama ile kazi amewapatia mumefanya. Sawa, tujulikane pia Kenya nzima pia si mbaya. Sisi hatutaki site. Nauliza, hapa mtaeka bango mseme sijaiba kwa sababu watu wote wamekuja kuangalia, mnabeba kazi yangu. Nimebia nani? Wewe unataka tuite hii mseme. Mimi msiniulize maswali mengi, mna namba zake mumetumwa. Hapa yuko, kama yuko mbebeni muende naye. Joseph Muchai arauga kwa ihinda rĩu akoretwo agĩtũngwo nĩ andũ na ndũmĩrĩri cia kwahũra. Njamĩrĩ arauga ethaganĩtio nĩ mũtumia wake ũrĩa merĩgĩte kũharana. Ndĩna kĩeha kĩnene mũno tondũ nĩ orire na agĩtiga ciana, na rĩu mũbango wake ũrĩ naguo ningĩ nĩ kũnjũraga. Rĩu ciana ciakwa itigwo na thĩna na nĩ ciana cia airĩtu na nĩ andigĩire na nĩ sawa ngiuga tondũ nĩ ciana ciakwa ndingĩcirekereria, ndĩnacio nĩ ithomithagia na ndĩrehoya thirikari ĩthiĩ na mbere na kũhe ũgitĩri nĩ tondũ maica makwa mangĩthiĩ hatĩka-inĩ ona ciana ciakwa mũtũũrĩre wacio nĩ ũgũthũka makĩria. Ona kũrĩ ũguo mũtumia wake nĩonekete kũregana na mateta maya, ĩndĩ borithi mayũka kũmũikia ngono nĩguo akandĩkithia ndũmĩrĩri rĩrĩ ciĩko cia njũragano ciakĩrĩire mĩciĩ-inĩ igũrũ rĩgiĩ ũtonga na mĩgũnda. Andũ aya handũ ha kuoya ikinya ũkoraga mũtumia kana ũkamũgera ngero, nĩ wega kũripoti andũ acio, mũndũ ũcio akanyitwo tondũ watho ndũĩ mũthuri kana mũtumia. Nipande hapa ama ninawapanda hapa ama mtanigemea mbele ama kama mtaninua mlirushe juu ni sawa. Rĩu borithi maratwarithia ũthuthuria ũyũ rĩrĩa ekwĩrwo acio angĩ mataramenyeka kũrĩa morĩire, no mĩbango ya gwethana nao borithi maugĩte nĩ yambĩrĩirie. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.